Riri kamite ya BBI iria yombirwo na itanya rĩa guthugunda njĩra cia kũnina ngahĩha iria ciumagĩraga thutha wa gĩthurano kĩnene ihakuhĩ kũrekereria riboti cia mendekithia mayo ateti arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president na arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na kamĩtĩ ĩno manyũrũrĩtie wĩra wayo makiuga atĩ nĩ wa gũthondekera gĩturwa Raila Odinga na kuongerera ihinda rĩa wathani wa Uhuru Kenyatta na njĩra cia wara, ũndũ ũrĩa president areganĩte naguo. Wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi, mimi sitaki kazi, nimechoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Agitetera kamĩtĩ ĩno rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gũturanĩria mawoni marĩa yonganirie kuma kũrĩ Kenya, President Uhuru Kenyatta oigĩte atĩ mena Raila Odinga megũtigĩrĩra atĩ methugunda ma kamĩtĩ ya BBI nĩ makinyanĩra. Najua na ndugu Raila tutafikisha pamoja na viongozi wote wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo msidanganywe jameni, msidanganywe, mupende nchi yenu. Igeria rĩa mũtongoria wa kĩama gĩa Thirdway Alliance Ndagĩtarĩ Aukuru Aukot rĩa kũrũgamia mĩhang'o ya BBI nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa mũcirithania ũrĩa ũrathikagĩrĩria cira ũyũ kwĩyeheria, na rĩu Aukot aroiga atĩ arona ta hena guoko gwa ũteti kũrĩa kũingĩrĩire cira ũyũ. I will never withdraw this case, even if it is for purposes of just creating jurisprudence. We must be heard. I think the only problem right now you can see is who will hear us. Thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa kwambatĩria mũkururo wa thirĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩkombaga nginyagia ciringi tririoni 9, Akenya aingĩ mokĩrĩire ngeithi cia president na Raila Odinga makiuga atĩ ciũragĩte mwena wa mũng'ethanĩro, nginyagia rĩu ũranyita mbaru thirikari ĩkĩgathĩka mĩtaratara ĩngĩthinĩkania bũrũri. No icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Nairobi na Kajiado akĩruguria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere, president oigĩte atĩ andũ aingĩ matitaũkĩirwo nĩ gĩtũmi gĩa gũtambũrũkĩria Raila Odinga guoko guotana na thayũ, na arĩa makoretwo makĩhũrana na thiriti yao no kwenda marenda kũhũrithania Akenya. Mimi kama kuna legacy naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niwaachie wa Kenya ni ya kwamba hatutakuwa na uchaguzi mwingine ambao Wakenya watamwaga damu yao, ambao mali yao itaharibiwa na ambao Wakenya watagawanyika kwa misingi ya kikabila. Munini wa president anyitĩrĩire mũrũgamo wa kũregana na mendekithia ma kũgarũra gatiba, agĩkwo atĩ nĩ njama ya kũmũharaganĩria mweke wa gũgatuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, na batuni yake ĩhĩtĩte gũgathararia mũbango ũyũ ũrĩa yambĩrĩirie na gũbatithia kamĩtĩ ya BBI rĩtwa rĩa baba njũru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.